na nĩ njũĩ atĩ hena kiugo kĩrĩa Ngai aharĩrĩirie kana akũharĩrĩirie nĩgetha ũkorwo gĩtũnengereria, na nĩ njũĩ wĩna ciugo iria ũtũharĩrĩirie cia gũtũtindĩka thĩinĩ wa kiumia kĩgima ona makĩria kana kĩguni kĩa ngoro citũ wĩna kĩo, na nĩ ngwenda hihi ũgĩtũtongorie na nĩgetha tũmenye kĩrĩa ũtũkuĩire. Mwĩroreri wa Kameme TV muthenya wa ũmũthĩ ndĩraria kiugo igũrũ rĩa gũcokererio nĩ Ngai. Gũcokererio nĩ Ngai. Wow. Na kiugo gĩakwa kĩrauma thĩinĩ wa Joeli 2:25 na 26 tena no tũgũthoma Ayubu 14:7 na koguo nĩ ngũria Kezia ũthomere na Gĩkũyũ. Joeli 2 mũhari wa 25 na 26. Nĩ ndĩmũcokeria kĩrĩa morĩirwo nĩkĩo mĩaka ĩrĩa mĩrumbĩ ya ngigĩ yarĩire mĩmera yanyu. Niĩ ndĩmũtũmĩire mbũtũ ĩyo ya ngigĩ ĩmũtharĩkĩre. Mũrĩgĩa na irio cia kũrĩa nginya mũhũne, na nĩ mũrĩgoca Mwathani Ngai wanyu ũrĩa ũmwĩkĩire maũndũ ma kũgegania. Andũ akwa matigũcoka kũnyararwo rĩngĩ. Amen. Arafu uthome Ayubu 14. Ayubu 14:7. Ayubu 14. Okay. Aka nĩ ndĩragĩthi kahora mũno ngetha Ayubu kũrĩa arĩ. Ayubu 14:7. Mũtĩ watemwo nĩ hakoragwo kĩrĩgĩrĩro atĩ wahota kũringũka ũrute thuna. Nĩ sawa. Thank you. Koguo ndĩraria muthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa gũcokererio nĩ Ngai. Ndĩrenda gũkwĩra mwĩroreri wa Kameme TV muthenya wa ũmũthĩ, Ngai no wende gũcokereria mũtũrĩre waku. Ngai nĩ Ngai ũcokagĩrĩria mĩtũrĩre, na Ngai nĩ Ngai mwega, Ngai ũtwendete, Ngai ũkoragwo wĩna mũbango mwega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Ngai witũ nĩ atwendete mũno. Saitani nĩ wakorwo wĩna mũbango mũru igũrũ rĩa mũndũ, na hĩndĩ ĩrĩa warũmĩrĩra Saitani ũretwarĩra thĩna-inĩ, no hĩndĩ ĩrĩa warũmĩrĩra Ngai, Ngai nĩ akoragwo wĩna kĩrathimo gĩaku, Ngai nĩ akoragwo wĩna maũndũ mega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Twathoma thĩinĩ wa Joeli 2:25 na 26, na Ngai we mwenyewe akĩra andũ a Isiraeli atĩ kũrĩa memenyi ciarĩte na igathũkangia atĩ nĩ akamacokereria, na Ngai we mwenyewe akauga atĩ mĩaka ĩyo yothe nĩ agacokereria na amahe maũndũ mega. Na Ngai witũ nĩ Ngai wa gũcokereria. Biblia ĩrauga atĩ akamacokereria, amatuge na ameke wega. Mwĩroreri wa Kameme TV muthenya wa ũmũthĩ ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, wĩrĩgĩrĩre Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Saitani nĩ okaga na agathũkangia mũtũrĩre wa mũndũ. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Kwĩ magerio tũcemanagia namo, kwĩ maũndũ maritũ tũcemanagia namo, no Ngai we mwenyewe, Ngai nĩ Ngai mũtugi, Ngai nĩ Ngai mwega. Wamwĩhoka, wamwĩrĩgĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, gũtirĩ hĩndĩ ũgaconoka. No Ngai nĩ okaga agacokereria mũndũ, Ngai nĩ okaga ageka mũndũ maũndũ mega. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ muthenya wa ũmũthĩ, kwĩna maũndũ maingĩ wanahĩtũkĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Rĩngĩ wanateseka, mĩaka mĩingĩ ĩkahĩtũka, matukũ maingĩ makahĩtũka, no ũkona ta kuo mũtũrĩre waku ũcokete na thutha. Ũkona maũndũ maritũ managũkora, ũkona ta kuo wanacererwo nĩ maũndũ. Na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ muthenya wa ũmũthĩ, Ngai ũrĩa twĩhokaga thĩinĩ wake, Ngai ũrĩa tũcũthagĩrĩria thĩinĩ wake, nĩ Ngai ũcokagĩrĩria maũndũ, nĩ Ngai wĩkaga wega. Andũ aya a Isiraeli nĩ makoranĩte na maũndũ maritũ. Mĩmera ĩrĩa mahandĩte thutha wa kahinda, memenyi igĩũka ikĩrĩa. Biblia ĩrauga locust igĩũka ikĩrĩa, itono, ndahi, Biblia ĩkauga igũrũ rĩa ihuruta na ngigĩ igĩũka ikĩrĩa igĩthũkangia mĩmera ĩyo yothe. Na koguo ũgĩkorwo
muturire muritu muno tondu matiana hota kugetha matiana hota kugia mau irio ciao itiana hota kubakinyira na njira yagireire no Biblia rauga atiriri Ngai we mwenyewe akimaririkania akimera atiriri ni nie Ngai wanyu ni nie Ngai ndimwendete ni nie Ngai ngorogo ndimubangeire maundu mega ni nie Ngai uguka kumucokereria miaka iyo ndahi ciukite ikaria miaka iyo rockast ciukite ikaria ningucoka ndimucokererie na njira nene ningucoka ndimuongerere ningucoka ndimwike wega ningucoka ndimwambararie ningucoka ndimuhe na njira nene ningugithania maita thiini wa miturire yanyu na nigetha mucoke gukena na nigetha mucoke kuenjoy muturire wanyu ndenda kuga atiriri mwiroreri wa Kameme TV muthenya wa umuthi Ngai ni Ngai ucokagiriria miturire Ngai ni Ngai ucokagiriria maundu ni njui Ngai ni acokagiriria maundu agoka akariha mundu maita maingi na maita maingi ona hindire woneka ta kuocereirwo ni muturire wanakoro witikitie Ngai wanakoro urumite kiugo kia Ngai na andu angi ona makahana ta mathiete magathie mbere yaku ukona ta kwa maundu mokite magathuka iguru riaku nginya ukeuragia atiriri Ngai ndetikirie Ngai uriku Ngai ndehokire Ngai uriku Ngai Ngai uyu witu ataguteithagia Ngai Ngai uyu wa muturire waku ataguteithagia maybe andu ange makarora muturire waku na makeuria Ngai Ngai waku ariku no ndenda gukwira atiriri mwiroreri wa Kameme TV muthenya wa umuthi we uranjirorera handu hothe ori ati Ngai ni acokagiriria muturire Ngai ni arihaga matuku na njira nene Ngai Biblia rauga atiriri muthenya umwe no ta mithenya ngiri mbere-ini ya Ngai Ngai no ke muthenya umwe na agarure muturire waku Ngai no ke muthenya umwe na gwike wega Ngai no ke muthenya umwe na maundu maku magaruruke tondu ni Ngai akwendete tondu ni Ngai wikaga wega twitikitie Ngai wa ihinda ringi twitikitie Ngai ukaga na njira ingi twitikitie Ngai ugaruraga maundu twitikitie Ngai urehaga wega thiini wa miturire itu Biblia ronania atiriri thiini wa Ayubu 14 kamuhari ka 7 Biblia kauga ati ona muti wa temo ati ona muti wa temo ni ucokaga ukathethuka muti ucio ni ucokaga ukariruka ringi muti ucio ni ucokaga ugacoka ringi Biblia uga atiriri ati hena kirigiriro iguru ria muti gutemo tondu muti ucio no uthethuke ndenda gukwira atiriri muthenya wa umuthi Ngai ni Ngai wa kahinda kangi ndenda gukwira atiriri ndukana tekirigiro thiini wa muturire waku ndukana igweta kuo kinyete mwico thiini wa muturire waku tondu Ngai ni Ngai ucokagiriria maundu Ngai ni Ngai wa kahinda kangi Ngai ena undu iguru ria muturire waku ndenda gukwira atiriri muthenya wa umuthi hena gweterera Ngai ndenda gukwira atiriri muthenya wa umuthi hena kwihoka Ngai wihoke Ngai uria atahotagwo wihoke Ngai uria wina hinya wihoke Ngai uria munene na Ngai mombi wa iguru na thi Ngai ni egugwika wega Ngai ni egugutuga Ngai ni egukuririkana muturire waku Ngai ni ekuwika wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndenda gukwira atiriri muthenya wa umuthi wihoke Ngai uyu ndenda gukwira atiriri muthenya wa umuthi yana kirigiro thiini wa Ngai uyu ona muti thutha wa gutemo hari ona kirigiriro ndenda gukwira atiriri muturire waku hena kirigiriro thiini wa ritwa ria Jesu Kristo family-ini yaku hena kirigiriro thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wihoke Ngai uyu ndenda gukwira atiriri muthenya wa umuthi hena kirigiriro thiini wa Ngai iguru ria muti gutemo no uthethuke ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo hatiramakania uria maundu maikarite thiini wa muturire waku wanacemania na maundu maritu thiini wa muturire waku ngomanageria gukunyarira na kuguthukangia ndenda gukwira ugarurukire Ngai Ngai niwe ena answer iguru ria muturire waku ni njui undu umwe kuhonoka na gwitikia Ngai kuheana miturire itu hari Ngai niho hena kiguni wihoke Ngai uyu wirigirire Ngai uyu cothiriria Ngai uyu garurukira Ngai uyu maybe wanakoro uturite muturire waku garurukira Ngai wa guthii kando na Ngai mitugo yaku ti miega mbere-ini ya Ngai nduri na kirigiriro kia gutura tene na tene ndwari waheana muturire waku hari Ngai rero gukwira atiriri muturire waku no wagirire hari Ngai no hagie kirigiriro hari Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai ni egugwika wega Ngai ni egukurathima thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai ni ekuririkana muturire waku Ngai ni ekugarura muturire waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai ni ekureha unene wake thiini wa muturire waku Ngai ena kirathimo iguru ria muturire waku Biblia kauga atiriri andu a
Isiraeli Ngai akimariria akimera atiriri ati ona kuria ciana ngi ciokire guthukangia ona kuria ndahi ciokire guthukangia Biblia kauga atiriri ati ningoka gucokereria Ngai ni agoka gucokereria Ngai ndi Ngai ucokagiriria muturire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndirona Ngai agicokereria muturire waku ndirona Ngai agithondeka muturire waku ndirona Ngai agikurathia muthenya wa umuthi ndirona muturire waku wa kiroho Ngai agiucokereria ndirona Ngai agicokereria muturire waku ona haria ringi mundu uria murwaru Ngai ni aroka gugucokereria na nigetha akuhonie twitikitie Ngai uhonanagia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndiikanu Ngai no akuhonie cuthiriria Ngai uyu ndukanerigirire mundu ndukanerigirire mbeca ciaku ndukanerigirire maundu maria winamo no wirigagirire Ngai thiini wa muturire waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ndi ukuona Ngai agigwika wega Biblia uga atiriri mundu uria wirigagirira mundu ucio ni murume niguo Biblia irauga no twerigirira Ngai turi arathime miturire itu ni kwagirira maundu maitu ni mekwagirira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Biblia ikauga ati ona muti wa temo hari ona kirigiriro tondu ni uguthethuka ringi tondu maundu manene ni mekumirira tondu maundu mega ni mekumirira muthenya wa umuthi ndenda ukwaria nawe mwiroreri wa Kameme TV ndenda gukwira atiriri heana muturire waku hari Ngai tuika muhoi Ngai tuika mumathi Ngai tuika mundu wa kwirigirira Ngai tuika mundu wa gucuthagiriria Ngai tuika mundu wa gwitaga ritwa ria Ngai mahinda-ini mothe hindi ria wacemania na maundu maritu ndugacuthagiriria mundu wicuthagiriria Ngai Ngai uyu ena mubango mwega iguru riaku Ngai uyu ni akubangiire maundu mega heana muturire waku hari Ngai mwihoke na njira nene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo maundu no moke maritu he muturire-ini waku no ndugatinie ndugakate ndukaigua ati ni ukinyete mwisho thiini wa ritwa ria Jesu Kristo no cuthagiriria Ngai uyu Ngai ni aguguteithia na njira nene to ni mwihokete na ni akwendete muno Ngai witu amurathime muthenya wa umuthi ni ndakena gukorwo na inyue ni ndakena kumwaria kiugo kia Ngai ati Ngai ni Ngai ucokagiriria maundu Ngai ni agucokereria muturire waku to ni akwendete na ni agwiciragia wega Ngai amurathime muno amen and amen ati Ngai ni aroka gucokereria maundu maitu kiria giothe kiareirwo ni ndahi gikirio ni muthwa kana kiria kingi giothe kiareire o kiria kiareire gutira makania niki kiareire ni ati Ngai ni aroka gucokereria na ni aroka gutucokeria kiria gitu giathire amen kiugo gia goro ni Ngai ni acokagiriria muturire yes twerigirira Ngai uyu ni gutucokereria utiri hindi agatutiganiria ona hindi ria maundu twana takuo mathukite muno hindi ria twana takuo na matuko tutigitwo na thutha miturire itu ringi ona andu angi magatuhituka tukona takuo twatigirwo na thutha tukona maundu maitu takuma kwamire handu fulani Ngai ni acokagiriria na he mundu nake ukinyite handu akaigua ati ndirageririe gatuka karagwa mbeca ciakwa ciothe irathira ndirageririe kureithia ng'ombe irakua ndirageririe kureithia nguku irakua na araigua ati riu gutiri kindu kingi agitigitwo nakio tiga Ngai wake ndumiriri umuthi ni ati Ngai ni aroka gutucokereria na kwaharikire ugu kuri Ayubu no Ayubu ni ahokire Ngai ni amenyire ati Ngai ni Ngai wa ihinda ringi na agiuka akimucokereria agiuka akimuriha kindu na kindu kingi tondu Ngai ni arihanaga Ngai ni aguguteithia ona hindi ria maundu macio waigua mekikite ugu hindi ria ona watigwa ta kuiika cuthagiriria Ngai ikaraga hakuhi na Ngai na Ngai no giguika amen kihoere mwiroreri wa Kameme amen reke tuhoe nawe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani ni ndahoera mwiroreri wa Kameme TV handu hothe ari mundu wothe uranjirorera muthenya wa umuthi mundu wothe urathikiria kiugo giaku muthenya wa umuthi ndamuhoera muturire wake Jehova Ngai we ni ucokagiriria muturire no wacokereria andu a Isiraeli mwathani Ngai ukimera ati ona kuria mwathani Ngai rockcast ciokire mwathani Ngai igithukangia Jehova Ngai ukimariha na njira nene ukimera ati mwathani Ngai ni ukumariha miaka yo yothe uganithie maita mwathani Ngai tondu we wi mwega ndahoya mwathani Ngai ungiteithia miturire ya andu aku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo micokererie Jehova Ngai kuria saitani amanangite kuria saitani amathukangitie kuria saitani amekite uru Jehova Ngai mubango waku ni mwega macokererie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na nigetha Jehova Ngai marahage onene waku na nigetha mwathani Ngai maugage iguru ria utugi waku mwathani Ngai na wega waku
ndarathima andu aku Jehova thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndarathima Mwathani Ngai Kameme TV Mwathani Ngai ni wega ni undu wa platform ino Mwathani Ngai ya gukinyiria andu aingi kiugo giaku Jehova Ngai ni wega Mwathani Ngai ni undu Mwathani Ngai wa nafasi yo Mwathani Ngai heanite Mwathani Ngai kuri Mwathani Ngai TV ino ni ndamihoera Mwathani Ngai kirathimo giaku no the Mwathani Ngai are Mwathani Ngai marutaga wira ku Mwathani Ngai andu othe Jehova Ngai are marahusika Mwathani Ngai na wira uyu Mwathani Ngai ndamahoera kirathimo ndahoya Jehova Ngai umekage wega Mwathani Ngai mahumberiri waku no tugi waku ndahoya Mwathani Ngai ungianda nduria mihaka Mwathani Ngai Kameme TV dinambere Mwathani Ngai kumeka wega Mwathani Ngai tondu wewe Ngai ndamahoera kirathimo muthenya wa umuthi ndacokia ngatho Jehova na ndahoya Jehova Ngai weke wega Jehova Ngai mundu uria Mwathani Ngai ena thina muririkane no mweke wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uria murwaru Jehova Ngai muhuti hari ari Mwathani Ngai ari gitanda-ini Jehova thiwitari-ini Mwathani handu hothe Mwathani Ngai araigwa kiugo giki Jehova Ngai ndahoya tondu we ni uhonanagia muhonie Jehova Ngai honie miturire ya andu kuri andu Mwathani Ngai mena mathina manene thiini wa ngoro ciao Mwathani Ngai kuri andu Mwathani Ngai marathumbuka ndahoya thayu waku no tugi waku makinyirie tondu we wi mwega Mwathani maririkane na njira nene rathimo bururi witu wa Kenya ni ndahoera kirathimo Jehova bururi witu Mwathani Ngai uria tuhete bururi mwega na mwagiriru Jehova ndahoya Mwathani Ngai reke Mwathani Ngai uthi na mbere kurathimo bururi uyu na kuwika wega tondu we wi Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahoya na ndetikia amen and amen ngatho cia mwanya muno makiria mutungatiri ni gwitikira guka na gututungatira na gutuhe kiugo kia Ngai na ni twitikitie thiini wa ngoro-ini citu ati Ngai ni aroka gutucokereria kana ni aroka gucokereria kiria giothe gitu kiurite thengio muno makiria wakinya kuria kanitha-ini wa Full Gospel Utawala ukanitha ucio wiha thomaga kanitha wa Full Gospel Churches of Kenya kuria Embakasi Embakasi sorry Utawala ni eneo ria Ngai we mwenyewe akihete makanitha manini no haria thomaga muno ni Embakasi Full Gospel Churches of Kenya na twihare Embakasi village twi hau Embakasi village ungiuka handu area itago njua kari ni ugutukora ni ugukora kivao gitu hau handu hena mavao ma kanitha nyingi hau uguo hau ni ho Ngai tuhete ni ho tukorago ni twa ukarivithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo karibu aikorwo wi matura-ini macio ukothome hamwe na ithuĩ na ni tukwendete thiini wa ritwa ria Jesu Kristo amen tena ni ndenda kugeithia ashirika akwothe andu hothe mari ni ndamahoera kirathimo ona tugithi na mbere muthenya wa umuthi tena ona no ndageithia aciari akwa umuthi ndikigeithia aciari akwa mageithie nie ndi njitagwo toria njugire Kimani na ndi Sania Bishop Kiongo wa Full Gospel Churches of Kenya kuria Kiruguya na ningedaga ni undu wake mena mami Beatrice Kiongo na vavo na niambite kuma na nja hanini na no akorwo ni no arakinjirorera hari ari koguo ni wega ni undu wa family yakwa Ngai twamurathime na mutumia wakwa na ciana ciakwa Ngai amurathime amen thank you very much amen twara ngeithi citu kuria kanitha-ini umere ni mageithio muno ni Kameme TV niguo thank you ngatho cia mwanya mwirori wa Kameme TV ni undu wa guthie na mbere na kunyitanira nanie na ni ngwirire ati maundu mega menjira ni wakorwo werwo ati kiu giothe uraigua ta kiurite kiu giothe uraigua ta kieherete moko-ini maku kiu uraigua ta kiareirwo ni ndahi na itono na ki kindu kiu ni kiroka gucokererio ni undu wa hinya wa Ngai ni koguo ndukae gukua ngoro ndukae guteaniria ndukae gute kioneki ni amu Ngai ni aroka gucokereria kiria giothe kiurite